Kwa ihinda iraya aikari a matura marari makoretwo magikaya kumana na gutiganirio kuri waki wa barabara cia rami, undu uria ukoretwo uhotometie mihango yao ya o muthenya. Aikari a Gikara magitugiria wikiri wa rami wa barabara iria itwikaniirie itura riri kwerekera Gacoire, makiuga riu mithire ni kuhutha waki uria urakinyanirio ni mubunge wa Rari Mburu wa Kahangara. Na nitukenete muno makiria tondu riri nie ndatwaraga iria Nyanduma na Kagui riri ingiarikira ndiritware Nyanduma no muthi uyu ri ndaibeni haha githereti aguru ona koro gutire mundu ri ningiakama na nyumirie iria na ndire mundu ndirathumbura macani ri ni wakiona nyendagio haha hau akinyitie koro no one mbeca aikurukie nginya force na story athie nginya kurugitagwo Githioro tondu ni ndari mamboga ni tene ndari mwendia wa mboga ngagura ngendia na ndatigire ndu wa kwaga bara. Right now turaruta wira wa kwendia iria haha iria ria igwiriire haha tondu wathie mwena ugatama iyo ndungiambatie nduthie kagwa hau gaita iria yambato twakinyite haru tukarigo ona ni naku tugithie tondu ngirika muno ndungiambato. Maruga riu urimi wao ni ukugacira ona makiria urimi-ini wa iria na kuhota gukinyia macani mao itinga-ini mahinda maria magirire, kuona ngari cia matinga ikoretwo ikiremererwo ni uria barabara ino iratarie. Turi tuona maendeleo ta maria tuonete ciana citu itira riu turakena mai ni guka maroka ino ni bara riu ndiro bata haha wonyone ngiambata ndihota kwambata hindi ria harari maiga ona na guku Gacoire ta riu ndingithie na ndingithi na nduthi ni undu wa gutugatu biu no wathiete ihinda inene ona nginya cukuru ha Gacema no watuthondekeire tondu ona ciana ciakwa ni kuo ithomeire na nitwakenie tondu hindi ĩyo ĩngĩ mathia thukuru kuraihu au marathomaga makiumaga magithomagira mario nja mundu ari mamuci agatonya cukuru riu ona ria kwi mbura gutire mundu ungiuga ati ndeguthi cukuru ni undu wa mbura riu ona riu no turakena ni tondu barabara ni ciagira turithia haria hothe mundu ekwenda ndagika o yothe riu atiga ndambata na rwo ko barabara ni rari ndiku ri matatu ni iraikuka na guku ona kana tututhi tuingihe mundu akarutagwo mucii agakinyio na haha rwongo. To urimi wao ukugacira indi marauga tabarira ici ni ikoretwo igiteithiriria hari guthondeka mieke ya mawira kuri muingi matura-ini makiria kumeheria makiurira njohi-ini. Maendeleo ma barabara maendeleo ma mai na makiria andu aitu andu aya young makorwo makiona mawira barabara ino ni mahete mawira maingi muno gutire mwanake uraikara mucii gutire mwanake uraikara kuria kambi kana kunyua onago ni manyua tondu andu no nginya makinyue maranyua mathaa ma hwaini hindi marikirie wira koguo barabara ino ni teithitie muno mbeu nyinyi ni undu wa kumahe mawira. Ihua riao ari barabara cia matura mao ithie na mbere na kuhingurwo niguo matura mao makure maria matoire thutha miaka mingi. Anake ingi marathia uko makambi na thuri ira kuru na riu ni nyonete wa ugaruruku tondu athuri ingi matindaga guku barabara tugakorwo twina guku barabara tondu nie njiragwo ukurethekana andu igana ona ngameta na ni magenaga muno tondu ona ni manjiraga tuongerere andu angi ngakimetera mawira koguo riu ri ithuĩ ona andu aikaria guku ni maraiga ona handu ha Singapore iragirwo ri Singapore riu ni hindi makinyite Singapore. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gikara Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icũgũ.